Tuciaririe umuthi guku kwa mundu gwitwo Hiram na Isaac, na ndoka kumwira ni hindi riu CCTV irekirwo na kindu gigwitwo ruthingo rwa thitima nigetha at least muciĩ uyu ukorwo wi handu hega na andu aria megũkorwo gũkũ thĩinĩ makorwo marĩ agitĩre tũtingĩmatiga ng'eu. Na riu ngwiciria nĩ enda tũingĩre na nĩ tũkũmenya the man behind all these things tondũ gũkĩrĩ mũthuri ũroigire nĩ ekwĩrutĩra na tũgũre material tu we atũme andũ ake moke mekĩre, na nĩ tũkũmenya oro rĩu nĩ ũcio ũraugire eke gĩko kĩu gĩa tha na aroiga nĩ ekũheana soldier haha gate-inĩ kwa ihinda rĩa mwaka mũgima, na ndĩrenda tũcemanie nake tondũ akĩrĩ gũkũ thĩinĩ. Yes, habari zenu? Mko salama? Sasa hiyo keyboard inaitwa ni CCTV? Ah, very good. Aya, tuingire gũkũ thĩinĩ mwĩroreri nĩgetha hodi kuo hodi njigĩrĩre ũrĩa ũngĩ ũcio nĩ main door. Alright, haya acha nipitie huku. Basi oh yes, tuingira na gũkũ thĩinĩ. Haya, habari zenu? Mko salama? Nini huyu anakaa familia? Wewe unafanya nini hapa? Kwani wewe ni soja? Ati nĩ warĩrangagĩra Hiram? Nginya wanji kwambia confirm tondũ haha tũtingĩtĩkĩra. Serious? Nĩ wĩra wĩtagwo Magi QT? Aya, ndarigagwo. Ati no? Nĩ manager arũirwo? Anyita, na nĩ shabiki wakwa. No rĩu arĩ shabiki wakwa before atuĩkĩte manager wanyu. Okay, nĩguo kũnjĩraga na mũrati tũgĩthiĩ. Wa ũgeithia andũ. Mũrĩaga ndamũgeithia. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Steve Waweru. Yes. CEO wa Maxi Security Services. Yes. Na nĩ ngũkĩte gũcerera Hiram. Na ngĩroraga andũ akora maruta wĩra acio marekĩra razor fence. Nĩ andũ aitũ, no tika matikĩrĩ na uniform. No nĩ tũkũmekĩra uniform very soon. Wow. Arabu ĩyo nĩ surprise kwĩ Hiram. Yes. Hiram nĩtwakũrehere kĩrĩa security haha. Mwaka mũgima ndũkarĩha ona ndururu. Ona contracts. Ati ũraheo security mwaka mũgima. No ti ũyũ twĩngarĩte haha. Ozikire ndũngĩreherwo. Twambataine haha igũrũ tũkarĩria ho nĩ ũndũ wa ona contract ndũkũrĩha. Nginya contract ndũrasaini my brother. Natagwo Max Security. Ketwambate gũkũ igũrũ nĩgetha twarĩrie kuo tondũ kuo kwĩna ũtheri. Yes. Wow. Okay. Good. Twarĩrie haha ũguo. Yes, twarĩrie haha ũguo kũrũgama haha no nyite microphone ĩno. Yes, thonga na hau hanini. Ũcio tagwo Steve nĩ CEO wa Max Security Services Limited. Oimĩte kũrĩa US. UK. Yes. Aracerete gũkũ Kenya. London. Na akeroigo nake ndekwenda gũtigĩrĩrwo na thutha thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya. Wa mbere aratwĩra tũgũre equipments cia CCTV na razor fence ĩno ũrona, acoke atũme andũ ake mekĩre arũgamĩrĩre charges icio ciothe. Na tigũregire Mr. Steve. Nĩguo ndaugire. Aracoka aroiga harĩa gate-inĩ ngwĩci nĩ tũgwaka rĩrĩ. Gaobici ga soja harĩa. Harĩa rĩikaraga. No gũtuĩka haha rungu he handũ ndonete handũ. Kana ĩyo nĩ thito. Ĩyo nĩ thito. Aya tũgwakĩra soja harĩa ũguo tondũ nĩ tũhetwo soja wa gũikaraga harĩa. Tũhetwo soja wa gũikaraga harĩa kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Nĩ mũthuri ũyũ gwĩtwo Mr. Steve. Kana tiguo Mr. Steve? Nĩguo. Thank you. So abo tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ kambuni yaku na kĩrĩa kĩratũmire mwĩcirie gũ-sponsor family ĩno. Hĩndĩ wekire episode ya mbere ya Hiram rĩ, ndarigirwo nĩ tha mũno. Na ngĩchanganyikĩrwo ngĩrigwo what can I do to help.
Alafu toka mwana uyu ndirero video ndirekirio kahogwo sikameha ngeciria horo cio muno na ngiona indo mwake njire gwika mucango wa kiria wa nyumba ngikiuga mugithi na mbere idea yakwa ni goka riu idea yakwa ni no ngikiuga tondu tukiheanaga security kwa homes ri riu Hiram thaa ici ti uria arari oni celeb thaa ici koguo no nginya arangirwo alafu ni celeb na no nginya ukoragwo na mundu hwaini nigetha magekoma me peaceful ati matirabatara gwiciria no winja sojeja riu tuheanaga services departments nyingi muno twanjiriirie na micii cukuru makanitha-ini colleges factories na industrial areas na niko kungi tuge institution ciothe riu kuria tutaheanaga ri ni kundu ta kiria ta transfer mbeca ta iria citwaragwo ni kambuni cingi nene icio tutihutagia no bengi nduka supermarkets gated community kuguo then tuheanaga security uguo apart from security murutaga wira wa gwikira electric fence reza na rugiri ruria rungi still ciothe ona iria scanner iria cikoragwo supermarket tucikiraga na nitukoragwo na department ingi turahingurira riu ya caretakers na supervisors to mundu agikorwo nyarenda nduka yake ikorwo na mundu ugukorwo maitho make ri no atwire mundu ucio ndagikiraga uniform ari koragwo maitho ma mwene nduka iyo kana restaurant kana handu hangi urenda gutiga handu ha involve mbeca cia andu cash ugatwira nyenda supervisor tugoka tugakurehere supervisor riu we ari koragwo maitho maku na caretakers ta micii kana plots icio ciothe nituranjiriirie ni haria cia mundu ungiuria atiriri apart from he gukihe andu ta Hiram na Isaac package iyo ramaheire weciria atia niki giokire hakiri-ini ciaku no korwo andu ingi ni makiteithiririe na njira itiganite ri kiria gatumire wecirie hihi no hote tondu ni service ikuria bia of course uguo ni kindu kugaramika tondu gwikira indo ici ciothe irekirwo guka iko to gwikirirwo free ri na kuheana soja tole wangitine mwaka mugima ri it is just a sacrifice riu idea yakwa ni riri nona fence ino yekirwo ni hatumika mbeca no na he andu ingi muno macangite mbeca Hiram ndangikamarikana othe nangimarikana othe no riu arionaga fence ino akaririkana ino yekirwo ni max security no mbeca ri ndungiuga ni ngiri ino ndanengirwo ni ng'ania this is a lifetime or a life project iria gutura aririkanaga wow mundu no arigwo rutaga atia kana operate atia wi UK yes he mundu hiu kuyuria ahotaga atia cooperate company ya UK na mawira magathie na njira njega ni tukona tuna ofisi ithatu imwe Thika ingi Naikuru na ingi Haruiru na twecira kuhingura kundu kungi ndikomba kuga niku no uria njikaga tukoragwo na group ya directors Facebook na WhatsApp na twaragia muno especially WhatsApp na andu aria nyandikite ri ni andu trusted muno tondu tuge hati andu mahutanagia na mbeca mbeca ciothe cirihagwo either through till number kana through check no mundu no aikie nginya no ekire itago ta direct debit kana ito bank transfer all right bank transfer na tuna clients nginya kuma US UK na acio majikagiria direct M-Pesa-ini tutikona thina na mundu ungi munene muno ri prominent ri twikarite nake miaka itatu ri ni senator wa Nairobi Sakaja thigari citu ikoragwo gwake mucii kuria ikaraga na ni mundu mwega tutitwa meet na tutitwaria na thimu no ni tuchatagi either WhatsApp kana text na tutigutokorwo na problem nake yani senator ni client wanyu na tutitwa meet ona ni
ndike Hiram mwadora ica ikuhĩ nĩgũka kũgitĩrwo na Agacheza. so na no ngagĩtuĩka client wanyu ihinda rĩu rĩagĩkinya. So mũndũ ũroria mwĩtagwo atĩa na mwĩtaga atĩa nginya Facebook? Okay. Ithuĩ twĩtaga Maxi MAXIE Security Services Limited. Ĩyo nĩ rĩtwa rĩa rĩ certificate-inĩ. No ngĩthiĩ Facebook nĩ Maxi Security Services Kenya Limited. Okay. Nĩ ũndũ wa kũ differentiate. Twĩna kambuni ingĩ UK. Okay. Yeah, na wathi Facebook nĩ ũkora ĩyo. Wathi Instagram the same name. Okay. Wathi Twitter the same name. Yes. Kwĩna page ingĩ cia groups oko ũguo ciĩna Maxi Security Services. Anything to do with Maxi nĩ itũ. Wow. Yeah. Okay, ũyũ nĩwe mũthuri ũrĩa ndĩramwĩra Mr. Steve, CEO wa Maxi Security Services, ũrĩa ũrakĩtĩkĩria kũheana services icio na kũheana soja harĩa ngĩtire mwaka mũgima. It is not a joke, ti andũ aingĩ mangĩhota. So we thank God for that. Na tũgacokeria Ngai. Nĩ njũĩ ũtanoimagara UK nĩ ngwenda kũmenya rũgano rwaku ũtanakinya kũiga kambuni ĩyo na ũhoro wĩgiĩ gũthiĩ UK. Ica ikuhĩ nĩ mũkuona rũgano rwa Mr. Steve wa Maxi Security Services thĩinĩ wa barũthi wa Thayũ TV. No twende kũmũmenya makĩria na tũgaicokia ngatho nĩ ũndũ wa ngoro ya kwenda gwĩka wega. Nĩ njũĩ nĩ ũngĩrahotire gwĩka maũndũ maingĩ na mbeca icio. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ ũrarũgamirie. Nĩ njũĩ waneka maũndũ maingĩ tũrahetia nawe na calling ĩrĩa ũrĩ nayo no nĩ njũĩ ũkamĩheana twathiĩ kwa barũthi wa TV. Na nĩ mũthuri wendete Ngai mũno na ũrakĩra Ngai igongona cia kuworshipĩrwo. So this is a blessed man na mũndũ wothe ũkwĩrutĩra nĩ akoragwo arĩ mũrata wakwa. Mũndũ wothe wendete kũheana nĩ mũrata wakwa. Mũndũ wothe wendete kũmenyerera kĩrĩa kĩheana nĩ mũrata wakwa. Na mũndũ wothe wendete Ngai. So nĩ gift gũkorwo gift. Ti mũndũ ũngĩheana by force. Mũndũ nĩ wendetagĩra nĩ ngoro ya mũndũ. You find out about some people are very kind, but still they are okay. How can I say? They're being shunned by other people. For no reason. No utie mundu wa ukihota gucagura mundu kumwenda na kumumena. Wendo na umeno ni choice ya mundu. You choose to love or you choose to hate. No ngoro cia andu aria makoragwo me very kind nĩ matharoragwo mũno no nake Ngai akamarathima tondũ ti wendi waku ndio microphone kũ kwena gũciheana rũhuho mũno toka na thĩinĩ hani moka hau gũgĩtamba na thĩinĩ twere rũhuho hanini ti wendo waku ũtuĩka kind ũkiuga gĩko gĩkĩheo kuma kwĩ Ngai no ta ũrĩa mũndũ aheagwo kĩheo gĩa gũteng'era kĩheo gĩa kũrũga ngerwa you know all those gifts iria cikoragwo ciĩkuo nikio njokagĩria Ngai ngatho nĩ kũhe tondũ ndamwĩrire ndathiĩ kũrĩa ndathime na niĩ nduĩke kĩrathimo kũrĩa na iguo gwagĩthire. Okay, nĩnjũĩ nĩ tũnyitanagĩra project-inĩ nyingĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũgũkorwo tũgĩka with time mbere ya mwaka ũyũ twĩkĩte atĩ gũthira. So we thank God for you. Ngai tũkũrathime. Kwĩ mũndũ wona biũ na no ende kũhe kambuni ya Maxi Security Services ũtungata ona inyuĩ mũgitĩre na soja cianyu gwake kana mũmekĩrĩre rũgirita rũrũ kana CCTV egũgũkinyĩra na namba ĩrĩkũ, both UK number and Kenya number? Okay, ngomba kũmũhe ya Kenya tondũ kĩrĩ gũkũ arĩa me Kenya mambere no manyite ndeo nĩ 722 0722 829 443. Hiyo ndĩ na WhatsApp. Ugo 0722 829 443. Yeah. UK number? UK number is +44 74 27 167 983. Hiyo ni WhatsApp. +44 74 27 167 983. Hiyo ina WhatsApp. No missive. Anytime onokorwo wi US, wi Germany, wi France, anywhere nyoda properties yaku ciragirwo tukuciragira ona uri okuu. Okay. Tukubanga maundu mothe na tuthie turehe muthigari na tukimuhe wira. They do contract, they go to me via email, we sign, we shock you back, and then we start from there. Oguo mugitagira kambuni yo hamwe na andu nyumba kwao. All right. Yeah. So kena namba ya Kenya 0722
829 829 44 3. Yeah. All right, good. Nĩjũĩ tũkũrutithania na inyuĩ wĩra. Mũno. Ona no mũgĩtuĩke sponsor arĩa main sponsor a Barũthi wa Thayũ TV. That's true. Ĩĩ nĩgetha tũhote kũrutithania wĩra tondũ nĩnjũĩ kũrĩ andũ nani manjĩhokete na kĩrĩa ndamarehera nĩ mekaga atĩ na nĩ nyambaga gũthuthuria nũũ ndĩrarehe still. Ona nginya sponsorship nĩ nyambaga kũrora. Ndũgakĩrehe sponsorship ya mukora icoke ĩtuĩke tisho kũrĩ andũ arĩa mara sponsor. So we thank God for you people. Yeah, I'm very strict when it comes to trust. If I cannot trust you, then I cannot give you a job. No, andũ arĩa tũrarutanĩire nao managers I trust them. Okay. Na nĩ moĩ nĩ tukoragwo na issues nao no ingĩona mũndũ nyanjia kũrehe mũthako wĩra-inĩ is straight away agathiĩ tondũ nĩ ndutĩire thirikari ya UK wĩra cabinet office ndarutaga kũu hĩndĩ ya Tony Blair arĩ prime minister. Yeah, I stayed there for 3 years. Na well, how niho ndangĩrĩire experience rĩu ngĩanjĩrĩria yakwa. Rĩu ngĩanjĩrĩria kahora kahora ngĩanjĩrĩria kũu twĩna kambuni igĩrĩ gũkũ twĩna ithano he ingĩ ndĩrahingũrire oro rĩu February ĩkĩanjĩrĩria no icio ndikũngũota marĩtwa. Yeah. All right. Gũcio gũota marĩtwa tondũ itiatuĩka active. Nĩ kwĩ maũndũ maingĩ mahapenagi nĩ ũndũ wa dreams cia andũ. Yeah, na ndingĩenda ciakwa cituĩke compromised. Itanakinyanĩra. All right. Yes. Good. Hiram. Ngira harĩa nĩgetha rĩu ũgĩcokia ngatho tondũ waci nĩ andũ igana mena soja gate-inĩ. Rĩu niĩ njomokaga harĩa ngomborete tarĩ kĩrĩa wĩhũgĩte nĩ ogana gũkũ hanini. So mbogeithia andũ aya tũmwĩrĩga-inĩ hĩndĩ ya kũhingũra nyũmba. Arata na andũ a Mwathani mũrĩega. Ndĩ mũkenu mũno mbere nene nĩ kũmũcokeria ngatho na kũmwĩnyihĩria na kwĩnyihĩria Ngai. Na muona ngĩtheka ũguo nĩ ũrĩa Ngai anjĩkĩire tondũ nginya soja gate-inĩ mwaka mũgima. Na hihi no kohe mũndũ ũkoiga atĩrĩrĩ soja ũyũ handũ hehereri no kohe mũndũ ũkoiga arũgamĩrĩre mũrĩhage o mweri ũmwe. Mũrĩhage o mweri. Apromote kambuni ya Max CCTV. So you never know. Nĩma. Niĩ mbere nene nĩ kũmũcokeria ngatho na kũmwĩra mũrĩ andũ a bata na njokerie Mr. Steve ngatho nĩ kwĩrutĩra kũu kũnene. Ngai atũũre amũririkanĩte hamwe na wĩra wake hamwe na wĩra wa moko make hamwe na family yake na aruti ake a wĩra. Ngai amũhe aruti ega a wĩra aruti marĩ mũrutagĩra wĩra wake ona ena kũu UK na gũkũ Kenya makaruta wĩra ũrĩ tambũrĩka. Yeah. Wow, he andũ maroria nĩkĩ Hiram matarĩ marathama kai mwahingũria nyũmba na matirathama. Cokia kĩũria kĩu itanacokia. Tũtirendaga gũka kũmarehe kũndũ ng'eu. Nĩkĩo tũrekĩra CCTV ituĩke active. Twakie matawa tondũ he handũ kahaĩ na kaissue na Kenya Power. Tondũ hĩndĩ wa apply application gwa Kenya Power mathiaga na mũtaratara. Ũgũkorwo nĩ tuĩ tũngĩ apply tũkĩambia gwaka. No ndĩrageria go speed up na ũteithio wa andũ matiganĩte kuma kũrĩa gwa Kenya Power. So ona twarĩkia rũgiri rũrũ rĩ na CCTV rĩ na thitima ciĩkĩrwo rĩ twakorwo twĩ live. Ũkĩingĩra. So mũndũ wakomemega. So taheana namba yaku Hiram ya thimũ tondũ nĩ ũkĩũĩ thabarĩ ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ndaya. Nĩ njũĩ no tũkũmĩrĩkia. Yes, nĩgetha tũtigĩrĩre ona kijana ĩno ĩ handũ ĩnyitĩrĩire. Yeni. Na kwa wĩ haha na wĩna kambuni nene. We have a brother here Hiram. Ũngĩhota ona kũmwĩciria rĩ it is better. Yeni. Mũrĩa tũbangĩte maũndũ ma wĩra na kĩrĩ. Yeni. Okay. Yes. Namba yako ya thimũ nĩ 0723 910 582. Yeah. 0723 910 582. Nderwo ũnorete. Ũnorete. Na ũgatuĩka ningĩ nĩ mũrahanana. Oi, guys. So nĩ tũkũmũhe update ya Isaac hopefully before the end of this week. Tondũ nĩ ndamũhutĩirie hanini ndagĩtarĩ baba ndakoretwo akĩigua wega but I think right now he's much okay. Ũguo tũkorwo tũgĩthiĩ live before the end of this week. Na tũkoretwo twĩ nake. Tũkorwo tũkĩaranĩria na ndagĩtarĩ na Isaac na tũmenye maũndũ ma Isaac arĩa makinyĩte the way forward kwambĩrĩria rĩu haha tondũ nĩ thabarĩ tũrakĩrĩkia na twambire kũhingũra nyũmba nĩgetha tũtige kũigĩra andũ mũno nĩgetha tũmũrutwo tũngĩ tũrĩkio kahora na Ngai akoretwo arĩ mwĩhokeku mũno. So asanteni sana ndĩmwendete mũno makina nĩ mũĩ ũguo ngabatara gũtarĩria. So thank you. He andũ akambera Ngai akambera na thank you mũno
nä agweteire andå å horo wä giä kå njohoka kå menderia properties na kä rä u ngä tå mä irwo request ta 1000 å rarigwo nä å rä gå kwendia so må njä tä kä rä inyuä må ndå mä ire ngamba gå thuthuria kä rä a ndä rendia tondå ndå ngä thiä harä wä rä andå kä ndå kä na må gå re na ndå rathuthuria tå å menye gatagatä-inä kau kå rä ona mä kora wata å kora må ndå agä kwenengera property yake wendia na nä aramenya biå biå rä ngä nä yakå iywo so I need to verify before thiä te harä a kwä ra andå kä na nä kä ega na må gå ndå å rä a ndärendire andå wa harä a mwena wa Juja må getho so no nginya tukamba guthie kahora nga tugatigiria maundu mothe ni mega so we uranegena ati ndie ndirakwarithia ni watumire property yaku ta imagine hena andu angita magana meri maranegena so no nginya tuthie kahora ni ingi muno makoretwo makinginyira that is it but you see you have to go slowly niguo hakikishe atiriri maona ndura respond kindu kimwe na gikamba guthie na kindu genuine tondu maundu macio mothe no nginya wike search uri nyumba iyo ndukandekenderie mundu nyumba icoke goka kumomorwo oge baruthi ni watumire nyumba ino riu ni ndamomorera urehe nyumba ingi ndingenda mundu wothe ukwenda kunginyira namba yako ya thimu ni 0798 008 008 0798 008 no ndiracokire ndirakunyirwo ni kanyoni handu hena andu marabanga kaundu kanjegie I'm not very sure but he mundu ranjirire he kaundu aronire handu anenda kundekeria kega he group ya hingũrio ngwĩciria twarikia kũhingũra nyũmba na kaundu kega mareka na hau I don't know but nigakeyumĩria anyway nĩ ngai so thank you so much mahe appetizer Hiram tukuragia nake anjira atiriri ungienda kuona ngai muone through we ndamwira atiriri ni giki ni kiama ndamuria ni uru arota wikarite nyumba ta eno ni ona nyita kina nyumba ta eno ona ni ri ni kaba kwaria ma na no no yako tare andaka ndirakirwo mundu no oke haha rigu atiriri gatonga gaka karakire nyumba eno tari ya maratathi kari go nginya mundu aretagĩrĩra kuona no uraingira haria ngĩti-inĩ kila kindu gĩkoragwo na process nĩguo nyingĩ kwĩra barothi ndarĩ mauma namba na ikuru ndũngĩtĩkia ngai conductor 1997 to 98 alafu gicoka ngĩthiĩ na kũrĩa rĩu ngai akũgeragĩria mwaki-inĩ nĩgetha agũthondeke wĩikare ũrĩa kwagĩrĩire tariu njikarite guku mieri 3 ni ndona thina ni andu anini muno mangiuma UK kana US kana kundu kungi okite holiday maikare mieri 3 andu moka mweri umwe wiki 3 wiki 2 mundu acokete na ni njokagiria ngai ngatho ni undu wa haria ndutite nginya haha thi nginya haha anginyitie na riu ndeta CEO ndira kambuni mugwanja ndi wiki ciothe na ndi on 100% na hatire one mwe iri loan na we uguo mawira mari ohoetwo haha ri thimu iria uramukira thutha ucio cia kuheana mawira ri atoko ni rarira na tu gukuhoera ugie na kambuni ona 250 wandike a Kenya marugane marenda wira yes so we thank God for you thank you asanteni sana na ngai marathime tukwaria tukonana na uri next week ni tugakorwo tukioya rugano rwaku turikire kule kwa Barothi wa Thayo TV ukona kambuni mugwanja ti kindu kihotho ikondo kanini atio na mwe ina roni ona nduru yes we need to know where you came from background information uria ukite ugathie UK no kahotho eka maundu macio na appetizer ni getha magatune in hindi yo wow thank you asante sana Hiram Nijoe ica ikuhĩ nĩtũkũmuona na Wanjikũ thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV tondũ andũ aingĩ nĩ maroria mũno na mũndũ gwĩtwo Isaac na Emmanuel asanteni sana God bless you kiugo kĩa mũico ndĩmere atĩrĩrĩ Emmanuel hakuhĩ kũmera magego rĩu hakuhĩ gũtwĩra mwĩ hakuhĩ kũgĩa ga kerĩ we tivako we utige kora nikio urenda gutambiria uguo kana ndikare thia anyway thank you so ndio kamuthenya umwe ningo kamuthenya wa mbere ngome guko niriona kwina rumu ya geni ndiwo le mundu akomage gwake utakomborete gite-ini kiu ukome uguo taru ni ndikarire na thimu hau no ndatinda guku kuma ruci ndekorire ndakoma thimu ndaigua yago riu ukuiguaga atia toro ucio ukorotaga iroto ire kuwi gwaku ti uguo ngurotaga nginya ngaigua handu hinyereirio ngaigua kimukoro nitamukoro ngathituka by the way ni ndotete iroto igiri cia guthituka ukaririga wi gwaku ngaririkana ndokira taru riria njiguire ngengere ya ndi guku ngai arotuma andu aya othe me haha mundu arotage gwake by the way na ni ngai ni nona muthenya wa umuthi
Mr. Steve niwe uma wa mbere kuhura ngengere kandi kuhingura gate. Hai. Rero njukerire ona ndinaririkana ati uria rihinguraga gwibundithia kiama. So Ngai arotuma andu aya maratwirorera haha muthenya umwe na ndeica ikuhi mundu agokira uguo etoro akore ni gwake ari mundu agakira uguo igwe ngengere yahurwo gate ni gwake ica ikuhi. That would be your portion. Tuone nyore mutumite Hiram akene na ikare muturire mwega. So thank you so much. Ica ikuhi ni guka turiganie nduike jirani haha uguo haria no nyete haria ngakuhoyagira cumbi na we itho horia tugenekererio cumbi agitunguru. So do you feel ati thaa ici uratheka wi gwaku kai turi ma balcony ni ukarora kuria ugeka mathabu tia moro ahurira thimu ahurira thimu Wanjikũ utumia waku ahurira thimu anjuria kai wi toro ndamwira hindi toro anjuria toroku gwakwa ndamwira gwakwa ku gite-ini anjira riu ni guthire ke ndamwira ica ikuhi ri o Ngai ucio wakete nyumba waratuma ugoka wikarire na uko madakwira. Wow, thank you so much. God bless you. Na mundu wothe ukwenda gukunyita 0723 910 582 yakwa ni 0798008008 kwa mundu wothe ungenda kunyita Barothi na be ungihuthira kana unyite Hiram onake ni kunginyira na unginyita ni gukinyira Hiram uguo niguo tuhana rathimo muno Barothi. Yes, ni gu take time yo tondu ni njue werekeire wira-ini akiona ndimo ona ndikuria werekeire ni ndecererwo ni wira uguo ndikuria werekeire wira-ini Ngai agutongorie na akuhe hinya mahoya maria uhoire ri Ngai ni njue Ngai guti ni ndia kwirire Ngai agutumire wi Destiny Connect kana na andu ingi mona ritwa riu tari riu ihuru iria ndehaire nyama munene wa Jehova uronekana tondu ni ona nginya both families matire meciria uguo matire makira uguo kana makarota. Wow. No ona wahitha kaundu karia ndiramenyire anyway tukuonana tukwaria thank you. Aya.